Atumia arikia kwendwo ni akenaga muno. Na riu ainvestaga maundu make mothe hari wendo cia araruta he muthuri. Ndari undu ungi amenyaga. Athuri generally ni maboekaga na atumia ao. Ona uria mwega atia. Muthuri uria mwega atia, ona mutumia uria mwega atia. Athuri ni maboekaga na ihenya ni atumia ao. Kona mundu akinyaga handu akahana tari kiroho kiuru muno ari nakio kana unyamu ona ringi nyamu itingigika uguo. Ukona ni atemeire mutumia wake akue amweherere. Na mutumia ucio aratema ri no ukumuhete mai ma gwithamba rucini. Ni wo murugeire. Ni wo mukire maundu mangi maingi mega amusavu. No ni amutema. Ni tondu we mwenyewe ni emenete muno muno na akona we wi mutumia ri ageretie gukudevalue gukumena niguo nawe wimene na ndwimenaga. No ungiona mundu rakwendete riu ningi nyambiriria gukwira tondu kai hips ciaku gwe tijego na hanini gwe cio rekira yani na njirera rakwira nayo ukabiria kuwa na by the way ukabiria ucenjetie gucenjetie hau urathie gucenjetie ri akiri urathie ingirite box yake ya uru. Uri mwega mwirareri njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa The Marriage Coach na ni thiini wa channel ya Metha ya Kagoni. Nao maundu maria rimwe mundehagira haha thiini wa tabarira ya Why Are You Single na thiini wa tabarira ya Metha ya Kagoni rimwe ni mandigaga uria muthweri augaga kinywa wazi onawe ni njui ni uthikagiririo karigwa nikio rimwe gwethagira atarani nigetha makageria gututaurira niki kingituma mundu etikirie ruo rutwike part ya muturire wake. Na muthenya wa umuthi mugeni uria nyitite ugeni ni mutumia twiriga gukorwo nake thiini wa tukimukungwira ta extraordinary queens na ngimo introduce ni ndakwirire ni mutumia uhigireire. One is a professional teacher na oroho agakorwo ari na BA thiini wa counseling, koguo ni mundu uhigireire thiini wa maundu motarani. Ukunjitikiria nyite ugeni Florence Kirufi, karibu sana maito witu. Umuthi ni ndakuiga guku biu no ndukamake ndukaigue kunoga ni tondu no twende gutap ugi ucio waku winaguo. Umuthi let's go straight to the point. Tugitiri hata tabarira ya Extraordinary Queens kiuria ndakuririe na ngipira ni ugatucokeria thiini wa segment ira yagireire na ni join wiroragira Metha ya Kagoni na ni wiguaga ng'ano iria atumia mokaga nacio haha. I am personally struck by ng'ano cigana ona ngite nacio ciatumia magoka makauga nie kuria ndahikite muthuri wakwa andehagira nginyagia muhiki nyumba na akaniforce ndirorere maundu maria areka. And I am wondering na nikio kiria ingenda kuria niki kingituma mutumia etikire go subject to such kind of mental abuse, physical abuse na daume kuri ari aikarite uguo agakwira ona muhiki arehwo no ndaikarire ku miaka ingiri. Why? Ni tuge ni undu uri ihoru muno na wiki hakinene muno ukiona mundu agiteswo na njira iyo ya iguru uguo na mundu ucio na tondu arera teswo uguo rititara imenya ndaremenya no mundu ucio akoragwo arutitwo handu haraihu muno tondu akoragwo ekitwo kindu gitagwo gaslighting akadevalue value yake igethii kururitwo kahora kinyaga kinya handu ha kwiitikira we ndari value ni wira uria rutirwo kahora o muthenya agakururu hanini agakinya handu akagwa na ni mari tondu muci uyu ni wa muthuri uyu ri guku ni gwake ri na ni ndirona ni aratwarithia maundu make oro wega ri ni moguo aranjagira value ri ndikinyanirite tondu ira aranjira umuthi anjira na ni madarora ngona atiri reke njikire kio ngenie muthuri wakwa na mahitia maria manene muno ni gukorwo society itu nayo ndikoragwo iri njega hari mutumia ndimuyukagia na njira ria yagireire
ukona muthuri ni agwika mutumia maundu moru no muthuri agika blame ya guikaranga. It takes a long time. Mahitia mothe macokagiririo ki mutumia urahurirwo ni undu wake ni undu ugwe wiigaga kwaja njigua mama kiuga ati atumia na mahuragwo makomaganagirwo thogithi mutwe yani such petty things tukanyihia uhoro wa hiki into such todo hikiri it's not the way you look surely ona ti uria wigaga nyumba yaku aca ukiri mundu na wikiria wi kimena kio thiini ta mundu na kiu nikio value yaku yagirirwo ni gukorwo iri no ukona mundu adi value iro kinya etua be mwenyewe ona na ni moguo ni kindu gitari kiene nima na tondu ndoima haha ona njoke gwitu nguthie kurio ni uhutite no go huritwo sokoro kuo oku wauma sokoro kuo ni guthi kwirwo andu aria aitura ri magika take even any action ona iko ni mutumia urahurwo they take a long time tondu maugaga atiriri ona ni ahurwo ndirio ni arekereirie ciana ngahaigika atia that attitude ya kuonania mutumia ni ukuithagio mirigo yothe miuru ona wega uria ari naguo ri agiuka kuu ri ukaga ni wagire ucio ni wagire muthuri uyu uranjika iyo wauga gaslighting kuni devalue kwihindi anyendete atini one time kwihindi anyendete aca matikorogo mendete mundu na ndehire gwake niki akurehire niguo serve a certain purpose hari kiria yatumire kurehe no ko wi muthaka muno akurehire niguo onagwo nawe tondu wi muthaka no ti kunyenda matakwiye kwenda mundu acio acio matikwiye kwendia mundu okay ni tukiuge murorere wa mutumia na muthuri wendo-ini ni different na mutumia ni endete kwendwo muno makiria na mutumia arikia kwendwo ni akenaga muno na riu ainvestaga maundu make mothe hari wendo ucio araruta he muthuri ndari undu ungi amenyaga na ni arenda gwika muthuri wake wega na ni arenda marriage yake last we na korwo iri njega na ndari no undu ungi na resources cia mundu cia mutumia ile cikorwo ithiini wake ta mundu ciothe ciheanaga kuu kwe muthuri na mutumia ni eciragia ahikari that's the end of life ni akinya gacumbiri karia angiendire gukinya muturire-ini wake tondu mutumia ahika ambagiria guthondeka mucii wake akathondeka muthuri wake agia ciana agacithondeka agacirimira agacika wega agacikuria ikure na mutumia ni uyu akoragwo atuitwo ni Ngai ta nachara asabu muthuri wake asabu family yake asabu ciana ciake nikio giatumire oke kuu kaingi muno society niguo tuthomithagia koguo mutumia akiingira thiini wa kihiko akoragwo aingirite wothe atari kindu etigeirie ndari kanyamu ona kanini atigaga na thutha no kaga akambiriria kwihuthira indo ile oka nacio gucihuthira resources ile thiini wake akona ni talent yahetwo akona ni indo kire nacio indo physical ona kinya mbeca ambagiria gucihuthira family-ini iyo tondu arenda ikure uguo niguo mutumia akoragwo hana no muthuri okaga na kuguru kumwe kuri thiini na kuria kungija ati muthuri ndaingiraga na maguru make ndaingira na maguru meri muthuri muthuri ingiraga na kumwe kukungia gatiganja atiganja ku atiga na kuria nja tondu na kuria nja ri ni kwarie muno na gutingitige koro uguo ni kwarie uguo na ri twi kanitha-ini anyitite guoko no yatimite ari Monica hindi wa kunyitite uguo meragwo manyite mutumia na guoko kwa motho niguo kungiuka thu arwe na guoko guko kurio no ngithikanitha-ini ni ukuona uguo niki anyitagwo na na guoko kwa motho no maitho make no marona ahiki angi athaka guku ukira muhiki wake kanitha-ini ndarama ona ke no muthaka no rundu uyu ni ingirire box na twarwo kanitha-ini ucio ri wari box thiini tuthire wihetari no wari mai kuria ni makiria thaka onao ona amarugamiririo hikiri onao makiria thaka muno na ni twana igua stories nyingi cia andu mekite magegania maundu manene muno na airi tu chamaruga magirirwo hiki na mundu na mutumia arahikia even before akurehe kanitha-ini ni ambire guthie kundu kungi kugo ingiraga na kuguru kumwe na kumwe kwinja tondu kuria nja ndakota kuma kuria nja ni ura kwina maundu maingi
na opportunities cia gwika mundu tondu muthuri aciragia about the biceria nene no na mutumia aumaga na kuu agoka akafocus na mucii wake muthuri nakiugaga mucii wake no uragithio na mbere na wega koguo riu na ngikirora kuria njari oni gukirwo na maundu mangi mega kwina maundu mangi mega no ndukanyita na mahitia tondu ti athuri ande magikaga uguo no generally mundu murume niguo hana mundu murume no uria mwega atia ni akinyaga handu akaboeka na mutumia wake muno serious athuri generally ni maboekaga na atumia ao ona uria mwega atia muthuri uria mwega atia ona mutumia uria mwega atia athuri ni maboekaga na ihenya ni atumia ao ona muthuri uria muhonoku ona cio muhonoku na ngikora honokete atia akiri muthuri twi tukiroraga God fearing akiri mundu murume undu uria andu aria ndimete ogi mekaga no haikia muiritu ni wehita na muiritu ni mwacoka mwagia ciana nake rimira kihiko kiu shuari mundu mugi mundu mugi akomitaga into something na geka riu ucio mutari mugi wa gucweyo ri kumbe no utige mutumia waku mucii na ciana ni wamenya fi uria maikarite na ni wamarehire ku ucoke ume meciria maku mehere hario uthie kuri mundu ungi utari wa invest kindu nake wambirie ninge ku investira mundu ungi ugi ni kwamba ku investira family yaku ugicoke ukiume o investite but if you are not investing anything how hena kasoro na andu ingi muno mekaga uria gukurite Monica ri matikoragwo mendete atumia ao ona makimahikia matimendete aca mamahikagia niguo mamasabu na njira 1 or 2 njira iyo ya savika riu kwanja angiona ni yambia kunyihanyiha angikorwo akuhikite tondu wari muthaka ni wambia kuricarica ni wakambia kuboeka na no arona ngikuria ega mundu ucio uramenya meciria make ona ti makinyaniru wega tondu riri wako ni thaka watumire akuhikie ri arakimenya no ugakura alafu ndigwe githe tu omukuritie ini muiritu ucio waku mutumia ucio waku kora rikuria nja ndari ahika atakikihana uguo hana gwako ndagihana uguo hane gwako ndagihana uguo we ni wo muhaniti uguo mukuriti ukamuhani uguo koguo ri muhegitio kiu ni arakurorera mucii wega ni ararora ciana na njira ya yagirire ni aragwathikira tondu athuri ni mendete gwathikirwo ni arakuhegitio kiria wagiriwo nukorwo wina kio nawe tia uhoro ucio wa mutumia ucio tondu kihiko ti gia thiko igiri kana mweri kana miaka 5 kana 10 kihiko is for life by the way it's for life ucio ni muturire ngiri waingira for life for the rest of your life haya tani tucoke haha hari mutumia uyu wariri wa kuhuragwo o muthenya ni ara abuse physically ni arareherwa hiki tacio nyumba ni arekwo maundu maria mothe moru mataragiria haha metha-ini ino mutumia ucio ni gukorwo ni watwira ni ekwo kindu gitao gaslighting we ni akinyaga handu agetikira kauga ni anga na thina ri twakiubanirwo muthenya umwe agagitikira mathina maya mothe tondu urigagwo kaya kihandireirwo hau aturaga huragwo na daumaga nyahandireirwo tondu hiria devalueirwo ri akiagirwo fatari na ni undu cio ti mutu wa muthenya umwe ni o muthenya agaikio koigo o muthenya agaikio koigo na muno agaikio koigo ona hena andu nomenya mutumia ucio ambagiria ku internalize undu ucio ku own ugatwika wake akambiriria kuona anga niguo anga ndire mugi by the way anga ndire mutheru tu tharu ri kule ningi guthambitie ningi guthondekere muthuru wakwa handu hega kugo ona ni anga ndina gatithio riu akongerera kio akenie muthuru wake akongerera kio no uria arongerera kio no ugu arakururwo value no ugu value reka atia irakururwo tondu wa mbere muthuri ni ararora mutumia akona atiriri ndari na value hariwe na ni communicate oguo ni amuonetie maita maiganu ni amuonetie na the more mutumia ucio rathia gikaragari no ugu na value yake ragithira o yakebirie gukururwo na titonaga ugu aranyararu makiria ini ona atakionaga
ikai mundu atonaga ndonaga uria ndimwikaga ndonaga riu ngumwika kinene gukira uguo to ndonaga akiongagirira abuse akiongagirira nigetha uyu one na kwanja mweherere tondu riu ri kaingi muno riu athuri a muthemba ta ucio ni madivaluaga mundu ni tondu nionete tumitaga supply nionete supply ingi handu hangi kiu akwendeire ri ni akionete handu hangi na akona ni kiega na ni kironeka ni available koguo ri weri ino ni amba gutigana na tondu ni amba guthira wata ukorwo ni supply ya indo for example besha ona andu aciere no mahikanie na muthuri akorwo oire mutumia uyu tondu wa indo iria ari nacio wa besha no ni ciambiriria guthira riu ambagiria gucaria ingi angikorwo supply yake ria nenehetie muno ni besha ambagiriria kurora mundu ngi wina besha akambia kumukuhiriria ona ni araingira box ri riu uyu fata wake wathira riu fiu uyu athie koguo gwikwo maundu maria mothe angikwehere now mutumia uyu ri angihota kwirigainia atia value yake one ni mani ndira abuse one o muthenya ndirekirwo gurara tondu riri I look at it this way ingikorwo ndwarite ri ndikaraga nyumba na murimu thia thibitari gathondekwo hone niki gitumaga mutumia uyu age gukinyukia ikinyukia ria gukira athia agathondekwo ahone akorwo kuhona ni kuma kihiko-ini kiu akiume wa mbere ndari na thibitari ya guthie ni undu wa murimu uyu wake tondu undu uyu ni undu very sensitive which means no athire akawarie na ndarenda kuwaria tondu andu aria arathi kwira ri society ri moe mutumia ni gukoragwo na mahitia na niwe wakaga kihiko na akamomora ona Bible noguo akorwo ni kinya kanitha ri ni agire hinya ucio wakota guteithia andu maria mari kihiko-ini macokagia mutumia ona nyumba cokoro ku hoya muno thaitha muthuri waku mutie mwike maundu mega iga nyumba yaku iri njega wihumbage wega taru macuiri maya wikirite ni macuiri ma ikarata mutumia mwega ngatha mutumia uyu ri aratuika confused akarigwa atiriri ndi wiki yani ndathi gwaciari akwa ona ndageria kumera maranjira riu tondu nduhuritwo ri kana mutikihutite ri njoke oro guku ndathie kanitha-ini ri ndirero hoe makiria na nduraga hoyaga ni hoete na ndiro thie na mbere gwika atia no ndu rathira in fact hoete ru miaka 5 you know kinya riu ukona Ngai ni atigire ku make sense kumuhoya mahoya manyu hoire muno wathie kura no guorero thie na mbere gwika atia kuhoya society ri urathie kwira mathina maku na mirimo yaku ri matiri undu ungi moe wa mbere mena mathina mao onao na matikwiraga tondu ndu ukoragwo hana tondu muhithe tondu ngikona mutumia akiuma gwake maundu maria mutumia ucio agereire ni maingi muno tondu ugikawaria ni muritu muno tondu wathi kuwaria no ucio urathi kwira agucokiriria mahitia we kuri we koguo ukashy away from that kuga kengeragerie hau urageragereria toho miaka 5 igugithira miaka 10 no gutiri hindi gukagira uthia gugithukaga muthia tuigwe ni woragirwo ni watemangirwo kana amuragire inyuothe na akiuraga one riu ni wona na ndi hinya riu ungiona ciu ucio ureyuraga muthuri ucio no nginya korwo ri emenetio nake tondu no urakenda gukua andu aria angi magikua thitinyu aramena thitimutumia aramena korwo ni akue mutumia ucio athigeri thitiguo wega na kaiyå kona na matithuraga njira na mutumia ucio gukua nayo ukona mundu akinyaga handu akahana tari kiroho kiuru muno ari nakio kana unyamu tona ringi nyamu itingigika uguo ukona ni atemeire mutumia wake akue amweherere na mutumia ucio aratema ri ni ukumuhete mai ma gwithamba rucini ni wo murugeire ni wo mukire maundu mangi maingi mega amusavu no ni amutema ni tondu we mwenyewe ni emenete muno na akona wewe mutumia ri ageretie gukudivalue gukumena niguo nawe wimene na ndwimenaga riu ucio ni woninagwo kwanja ucio ni woninagwo
ucio riu utaragwa akoneka mutumia uyu ona ingi muingata athiire agathie arugame wega ndimuonage handu aikarite wega na ningaigua uru muno kaba kuraga kaba gikuite yehere na ndakanonwo ni mundu ungi ndakonwo ni ungi haya mutumia uyu urahurwo ukareherwo ahiki nyumba hena hope no eyukiririe no auge ciigana ni ciigana no ecokerie value yake na kunjuke kana dawa niki when you're doing counseling ni joe mutiraga mundu umathie kana ikara but ukihonia niki nituge Ngai no okaga na njira ria gukanayo imwe tutakota ku understand o muthenya oro umwe ri agokiria undu uri thine wa mundu ucio tondu ringi ri mutumia uri gia turitendete gwika undu na ni agire njira no nioi ona ni uri angika no ni undu wa mundu uri mari nake ri tondu nake mundu uyu onaga mutumia ni ukiria kongo agakaringa o mutumia thi gukiria kongo akaringwo nuona ru mutumia uyu Ngai akamukira na njira agathondeka njira haria honekaga hata ngigia njira ona muthuri akamaga kariu haya yani ona no athie no hote kinya guthie tondu mutumia wa hurirwo emotionally akiabuse na njira ciothe kinya kuhurwo mwiri na no arugagira muthuri uyu akamurehera irio akahurwo nacio ni no ngwire Monica ni ndaiguire story mwengi maka mutumia makamenana na muthuri akahurwo agekwo maundu moru muno mutumia ucio muthenya umwe akiamua guthie no riu ri aumire kuria maikaraga agithia ikombora kanyumba kanini oka irio ro iyo no riu ri muthuri ucio wake ari murwaru aina sukari ni afataraga special diet mutumia uyu maga kuria athire agoka akarugira muthuri tuirio akauga ati na muthuri uyu ri ni oire muhiki ungi akauga muthuri ucio ri toni jono ni njoi mutumia ucio na mwikaga wega ri akamurugira tuirio akamurehera guku aumire agacoka kanyumba karia gake no ni mucii munene ni gukire ru mutumia ungi no aramurehera irio riu waroroka riu ati ndiki giki gikoragwo thiini ni uhoro ucio wa kwirigwo ugakorwo kinya mutumia agaslightirwo akidivalio akimenwo undu ucio akiwingiria thiini nake akimena akiuga ni ndiri na options ni tiga muthuri uyu ni ndiri options wa mbere riu ni na ndacongihire muno gutiri muthuri ungi unginyenda na ni ndirakenda kwendwo na andu acio nao ni makoragwo na undu ungi mekaga hindi yo arakudivalio uguo ri ni agukinya ona torara hukari agawika kaundu kega akorwo ndaguraga irio hindi wakagura irio na akagura kinyanyama tundu tatu uguo agwike kifunga macho pole tu Monica ngwiri andu acio ni ogi muno ona ni moe mundu wa gwikio box mumenyagira yo hanene makamenya uri ari uria ni ngumuhota no ndi mu control na tondu ni mendete muno control ri agiraga mundu araramenya ni akumu control na aka gu control ika akumuringa kiongo kinya control ike so ario haria ni arona ni ahotaga guthoma mundu akamenya uyu no hote gu control haya the moment I'm dating this guy tondu ni wauga ario haria ni ani sport nona Monica no de mu control what should I look at dikana we mutino-ini wa those gaslighters wa mbere ni wendo ucio munene wawona tiganaguo athungu maugaga too good to be true wata kuona mundu ningi nduri wendo uguo ningi ni ukinenehira muno uyu ukariwa hai kana kuona mundu ni agitukire too straight ni akiagirire muno ukariwa karaturaga ku wagu no wicirie mundu ucio ni agira muno give yourself a second thought we uri kaya kiagira atia murorange muhe tuthiko red flag ya mbere ni wendo waneneha muno tondu riri wanakorwo ringi na mutumia wanakorwo na muiritu wanakorwo na boyfriends no boyfriends nduri wona mundu renda mundu uguo yani he's all over you ona ndareka guthi hakana ha yani wewe wake na ni akwendete akuvaliuete na hindi yori urendwo tu uigire box waigira box abie control kwaja amenya maundu maria wendete mau wendete ni mwarikaga muno hindi yo no riria kambiriria devaluation period ya kinya mau wendete ni mwagathia rutete kamwe gwa kamwe
wakorwo ni wendete guthie thieta kwirorera by the way mutigathie Ako. na ko ni agathie ari wika mutigathie nake Kana atu aguthia kugiria. Agugiria. Ndu kwanja no nginya ukiuge kuri tondu ni undu wa control ri no nginya menya haria hothe uri all the time. Haria urathi. Ini. Na aria muracemania nao no uria mureka nao no nginya amenye. Wanyita hau. Riu koguo ri flag ire ya red ya mbere piu. Ni wendo munene. Ni wa mundu uroneka ta atari mundu wa kawaida. Ona gikuyu ni augire ndukinyaga wendo uyu. Ni ndukinyanagira waneneha muno. Wagirwo ni wiyurie kwani si mtu wa kawaida. Ewe tondu riri ona wina brothers ringi, wina friends ona anakiagira muthomaga nao. Kana ona aria mwana ruta wira nao. No nduri wona mundu akienda mundu na njira iyo. Hau wagirwo ni kwamba gwiciria. Na hau niho muno wambe wiciria atiri mundu tumenyanete kahinda kaigana atia. Ringi no muthenya uria akuona wa mbere. Na meciria make mamwira uno ndimuhote to niguo mekaga to ni mari kiheo gia kurora mundu na makamenya ku understand o ni mundu gikontrolika akamenya na ihenya muno no we riu ndui tondu wa mbere ndui ndukumuroraga we ti mundu wethaga no we ni mundu aretha we ni mundu aretha riu amenya oguo agagikuonia wendo munene na we riu ri na tondu atumia nao ni mendete kwendwo ri no mbio gakiingira ukagwa box ine ni tondu riri mundu uragikwenda na ringi riu wendwo na njira iyo ri riu pole ni ukuingira no ne wagiriwe ni kumenya ati waingira kana ugithie kuingira ringi already ni ambiririe stage iyo ya devaluation ni wa muboa tondu ni urarega kuiganira uria fiu arendaga tondu nake kuona ko ni arorire ona wi muthakari ndu no ari kuona rucini ute kirita makeup kana wagika koguo ni ambiririe wewe ati muthako ule ndireciiragia ni ambiriria gukundefari bigati ai kirema kiu nandi kitarakiona tene ni wona ni kaundu riki kanini muno no ngiona mundu rakwendete riu ningi ni ambiriria gukwira tondu kai hips ciaku gwe otijego na hanini gwe cio rekira yani na njirera rakwira nayo ukabiria kuwa na by the way ukabiria gucenjetie hau urathie gucenjetie ri akiri urathie uingirite box yake ya uru ya gucontrol ni pole ona nduramenya onawe uriona kuo wonage ri wikiraga ngui auga nicio rikagira njuire tumago uria arauga kana riri auga wabere ndui ona ndari na desire ya gugwika wega so ni riri auga ni riri auga akorwo ni akuga kana agikire ro uguo so bauga kiundu ni giukaga mutumia uyu agethara kiria gitoikaine giukaga ate no kimenyeke tondu riri ndui na no kiaria na mundu na mundu cia guteithie muno taru ugithi wone cancer kuri cancer ugithie na riu ona problem yukagira riri ni urathie through this as a woman na ni ni kubatara kwaria na mundu riki cancer no wathire nduramwira the truth kwituru tumwe itura tungituma mundu uri one no wati na kuiguithio gwati ucio niguo weherere uramwira nuthu tondu mutumia no akoragwa giciria mucii wakwa njiuaga mukima interview kaigua mundu auga atiri na nie tondu no ndendete muciri riu Monica nie ngiona reke njoke na tondu ndendete mucii wakwa ri na ndienda gutuka ni ngatharia mucii wakwa ri ni wona ni tondu ni kuri ka element kau ka society itu kujajia atumia tondu the moment we makihiko-ini giaku ni wajajwo na gutiri mundu kiendete kujajwo ni twendete gwikirwo right hindi ciothe na kaingi muno tondu athuri matiaragia muno ri na atumia nio maragia ri ndeto icio cia atumia nicio itumaga andu makumenye muno na mambiririe kuga haya ni waigua ina ndirakemenyaga niguo gwagithire haya niguo ni wona ni worethukirie mucii wake ni wona arathukire na moko make uria Bible yugite you see atumia ni mathuraga riu uguo ukona ni arehinyaniriria akihopaga ati mundu uyu ni agacenjia hindi imwe I want to tell you ndari hindi agacenjia in fact ona ni guthuka makiria aguthie na boyo guthio hinyiririkite kinyo gathie irima nginya muthia okay akorwo ni ndakunyita wega wogo mundu ago stomach abuse tondu one ni a devaluate ni anyarairwo
nake agetikia kunyararwo ku onake akedevalue akeyagira kiene na araruga andu nimeciragia atiriri especially atumia ona atumia aria angi noguo mathiagira yes toni wiki kwanja riu ri auna hangikona ka story ka mundu kana aigue rwano rwa mundu aigue eri atatu gagia athuri niguo makoragwo mahana reke ndiyumiririe toni wika toni you know there is security in numbers tuli aingi twirekwo uguo kuguo reke ndihorere ona kwangania noguo ona kuo noguo kuhana na nduramenya wina life yaku we wika that's another reason actually mundu aikaraga in thini wa kihiko abusive ngwiciria maito ni ngugwetha muthenya ungi tondu watwira atiriri ndiretikira kuhinyiririo tondu ona ndiyendete ni ndeyagiire kiene ni ndevalue irio na ni ndetikirio uria nderirwo so how do I reverse that nyanjiririe kuyenda kuona ni value kuga ndiagirirwo gutiritwo u na ndiagirirwo ni kuonio this kind of abuse. I think kithomo kiu ni wagirirwo ni gutuhe in another session but for now no njuririe mwiroreri tondu ni ndimuragiria ciuria iria ciige iguru hihi angienda do you offer counseling sessions? I do actually I do na no tuhuthire namba ya 0722 271 622 no tuhuthire namba iyo so mwiroreri ungienda gukinyira Florence ni undu wa motaro makiria na beo ni tukuhete haha uguo ya Florence na Florence toguo ndauga no nyende tugwite muthenya ungi nigetha ututware ikinyukia riu ringi ria kwiyenda na kwiyitikira nigetha mutumia uyu ri agitwe itwa rirugamu akoro ni guikara ku agitwire we mwenyewe akoro ni kwehera etwire we mwenyewe mundu ri we tondu ni kuri benefit ona mundu etwire tondu no ko kwi benefit arona tondu agirwo ni kuwi kuma kana guikara ako kwi benefit arona niwe uwi ithu tutioi nego ko kwire guthuku fiu na ni arona uguo ni here no etwire mundu wenye etwire tondu niwe uwi gwake exactly so thank you so much na kwirorera Metha ya Kagoni the marriage coach ni Monica Kagoni.